Morning. Ngũririkanie Facebook ni Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Ndita Wangeci Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa, Wangeci the brand thĩinĩ wa Instagram na Wangeci Kariuki thĩinĩ wa YouTube. Mũthĩ twĩna mũthuri wĩtagwo Job wa Njohi, niwe arũgamĩrĩire Policy Research and Advocacy KAM, na nĩtũgũkorwo tukĩarĩrĩria maũndũ maingĩ megiĩ biacara, ũrĩa biacara cigũthiĩ na mbere, what to expect na wĩ mu biacara na iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ nĩwe makĩrũgamĩrĩire ũhoro wa ũturi na waki wa indo gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ gĩa gũkũ Kenya. No mbere ndaya, Mr. Wanjohi. Haya, nitoa turageithania. Tukumende guko tugeithania guko. Karibu sana, karibu Africa nditũrĩa ngeithi. Nĩguo. No tukariganirwo. Thengio mũno. Karibu sana. Asante. Kohana atia? Kwega mũno. Rucini. Rucini turageragia. Turagia tugĩtuĩria na maũndũ marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ona ira ona gwĩtuka no turageria gũtuĩria nĩgetha tuone ũrĩa economy ĩgũthiĩ na mbere. Nĩgetha tũthiĩ tũkĩbanga maũndũ magĩrĩire hamwe na thirikari na andũ a iganda, nĩgetha andũ a bũrũri ũyũ witũ matikae gũkorwo nĩ magũcaba nĩ ũndũ wa kwaga indo iria ingĩkorwo ikiuma mabũrũri ma nanja. Haya. No mũingĩra andũ aitũ na andũ mathikĩrĩria nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ mũtongo. Amen. Na tũngĩtua gũtũmĩra indo iria twĩ nacio tũtingĩtuĩka andũ a kũgiĩka. Tũtingĩbatara ciana nja. Tũtingĩbatara. Kĩambio mageithio mere kĩrĩa wĩkaga, kamera namba ĩmwe mere rĩtwa rĩaku, umĩte kũ na kĩrĩa wĩkaga nĩgetha makorwo magĩkũmenya. Thengio mũno Wangeci. He marĩtwa njĩtagwo Wanjohi wa Mũrĩithi, na ngoragwo na Kenya Association of Manufacturers. Ngoragwo nũgamĩrĩire maũndũ ma gũturia maũndũ ma iganda, na gũcoka gũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ macio na andũ arĩa mahusika namo ta thirikari, kana nginya andũ arĩa marĩ in the donor community, tukiuga ũhoro wa gũthiĩ nginya United Nations, maũndũ macio gũthiĩ kwarĩrĩria nĩgetha thĩinĩ wa iganda citũ thĩinĩ wa bũrũri witũ ithiĩ na mbere na gũkũra. Association itũ ĩna mĩaka, kana ĩyo Kenya Association of Manufacturers ĩna mĩaka 60 tũkorwo tũkĩruta wĩra wa iganda thĩinĩ wa bũrũri, na nĩtũthiĩte ikĩro nyingĩ. Tũkoma ikĩro kĩmwe tũgathiĩ kĩrĩa kĩngĩ, no kona nĩtũrathiĩ na mbere na gũteithia bũrũri witũ ũhoro wa gũkũria mawĩra na kũrehe investments. Bwana Wanjohi, tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ tukĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũtwĩra 60 years nĩcio ti mĩaka mĩnini, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno makĩria, na nĩ ũgũtwĩra nĩ irĩ mwarĩ kũrĩ hĩndĩ twamenyaga kwĩna cotton irakũrio na gũkũ Thika, kwĩna kĩ na maũndũ maingĩ, arabu all of a sudden iganda ikĩhingwo, rĩu nĩ ndĩ Uhuru arambĩrĩirie gũkorwo agĩciriũkia. No mbere ndaya, biacara na mũrimũ ũyũ ũkĩte wa corona rĩ, cirathiĩ atĩa na mbere na cigũkorwo igĩthiĩ atĩa na mbere? Andũ arĩa ahũri a biacara na mũno mũno nĩ a gĩcigo kĩa Mount Kenya region magĩrĩire gũkorwo makĩrĩgĩrĩra kĩ? Ũndũ wa mbere ingiuga nĩ atĩ tũrĩ association tũgwĩkaga maũndũ metagwo ma research, kana gũtuĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa bũrũri ũgũtuĩka affected, kana iganda icio ituĩka affected nĩ ũndũ wa mũrimũ ta ũyũ twĩnaguo ndagĩka ya ũmũthĩ. Maũndũ mamwe tũkoretwo tũkĩrora nĩ kũrĩ andũ aingĩ makoragwo makĩruta indo bũrũri wa nanja, either indo ndĩkio, konta gĩkombe kĩrĩkĩtio, kana mũndũ ararehe raw materials cia gũka gũthondeka iganda-inĩ citũ cia bũrũri. Tũrĩkĩte research tũkona iganda kĩndũ 70%, mĩrongo mũgwanja harĩ igana nĩ iraremwo nĩ kũrehe indo icio thĩinĩ wa bũrũri witũ, na kĩrĩa kĩratũma maremwo nĩ kũrehe indo icio nĩ ũndũ wa gũkorwo transport itũmĩkaga, okorwo nĩ ta ndege, okorwo nĩ ta meri, ũkona nĩ irarigĩrĩrio kuma mabũrũri macio nĩgetha ciũke mabũrũri maitũ. Kana cioka mabũrũri maitũ kwĩna control systems nyingĩ ciĩkĩrĩtwo iratũma indo irĩmwo nĩ kũingĩra, na nĩtuonire nginya ona kwa hĩndĩ ndege ya China yoke thĩinĩ wa bũrũri, na ũkĩona andũ nĩ manegena mũno thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ monaga mũrimũ ũcio ndege ĩyo no yũke naguo. Koguo angĩkorwo andũ matirahota kuma bũrũri ũmwe mathiĩ ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo mĩrigo ndĩrahota kuma bũrũri ũmwe ĩthiĩ ũrĩa ũngĩ, ũngĩra twĩ naguo tũtingĩhota kũruta bũrũri ũyũ tũtware bũrũri ũngĩ, kana ume bũrũri ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, what is called the knowledge transfer or technology transfer. Maũndũ macio gĩkorwo matirahanĩka rĩ, no mwaka tũkorwo na effect. Na ningĩ ũkoraga okorwo nĩ mũndũ wa biacara rĩ, akiuma bũrũri ũyũ agĩthiĩ bũrũri ũngĩ rĩ, akorwo akuĩte mbeca, kana akiuma bũrũri ũngĩ agĩũka bũrũri ũyũ rĩ, onake nĩ akuĩte mbeca. Mbeca icio rĩmwe nĩ itũgunaga, tondũ mũndũ ũcio nĩ agũka ahe wĩra wa mĩeri 3 kana ahe wĩra wa mwaka, no ndagĩka ta ĩno rĩ, mũthũngũ nĩ akoremwo nĩ kuma Rũraya, tondũ naigua kwĩna mũrimũ thĩinĩ wa Kenya, kana ona niĩ nĩ ngũremwo kuma thĩinĩ wa Kenya thiĩ bũrũri wa China kana bũrũri wa US nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩretigĩra nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa mwĩrĩ wakwa. Nĩ ũndũ wa ũguo twĩrĩgĩrĩra kĩ?
Rukia tugikorwo tukirigirira ni ati biashara no mwaka ithie the hanini na already ni kuoneka githie mwisho wa mweri uyu maundu macio magokora mari makioneka makiria no tutingirugamo hau tuge ati tondu biashara ni yathie thi tondu ande maremo ni go transact between one country and the other ati maisha maitu matiguthie na mbere no njokerie thirikari itu ngatho ni undu wa mubango wa mbere wa Big Four agenda to mubango ucio kiria wikite miaka iyo iri na nthio ikoretwo ho ni tugoretwo tukibanga makiria ni undu wa gusupport thirikari na hamwe gukorwo twina promise kana twina kiriko tuhetwo ati Big Four agenda ni gukuria iganda thini wa bururi koguo tugoretwo tukigeria gukuria iganda maundu ma guthondeka ndawa maundu ma guthondeka nguo maundu ma guthondeka irio maundu ma guthondeka chemicals ginya turumagira ginya migunda itu maundu ma guthondeka indo cia gwaka micii koguo ginya okonta Big Four agenda uhoro wa guthondeka nyumba ni urakora indo iria irathondeka nyumba icio imwe cia cio ciroma kuma iganda-ini citu koguo iganda citu ciena uhoti wa guka kurugamirira haria gap ingitigwo between indo iria irehagwo kuma na nja iria ingiremo ni guka ri kiria ingihoya akenya aitu ni ati tuige thini wa iganda citu turore kiria gikuo tondu okorwo enda muthugu tumite roraya ri muthugu ti twathondeka guku uko wendaga mugate umite roraya ri migate no twathondeka guku nguo ici njikirite haha ri ithondekeirwo Kenya ithondekeirwo kundu kungi koguo ni kuonania twina hoti muiganu wa gwika maundu wa kwirugamirira na uko guo no maka twi appreciate nigetha twi appreciate tutigambire kuga atiriri tutigambire gwika kindu gitagwo panic buying tondu internally twina hoti wa kuigana no nyende kumenya atiriri bwana wa Njohi uyu ni mugate wi haha nwanyita uyu ni mugate wi haha na kwina mugate ungi wi hau akenya matiga kugura mugate uyu magathi kugira uria niki kejuge frankly enough tutire twetikira ha kuigana na no mwaka twetikira ha kuigana handu ha gwiciragia o kindu kiria kiumite ruraya nikio mo quality na nikio kiega na kio githondeketwo wega nikio gikite ate undu ucio no mwaka twegutie na ndaike no nigetha tu reduce panic iria gikorwo ho ya gukorwo no tukorwo tugiciria indo twina cio tijiganu koguo mundu athia akagura indo cia 10,000 ukaiga nyumba no de guarantee de mwire ona indo cio ingiaguka twambie kugura citu cia Kenya andu ngeno notice difference ngeno notice difference na hena example njega ujikirite umuthi ici ni thondekeirwo iganda-ini cia Kenya koguo tutigithitra nguo tondu twina hoti muiganu wa guthondeka nguo thini wa bururi witu koguo kiria ingihoya ni ati tutikire indo iria irathondekwo thini wa bururi witu to tweka uguo mawira maria mangikorwo makiura ni undu wa kwaga kuhura trade na maburi ma nanja mawira macio tukumathondeka guku investment iria ithondeketwo cikitwo thini wa bururi witu handu ha ciurire ituike riu ni tondu tirahe raw materials kana expertise ndirau manager ituike ni ciahorio machini icio twitikire gu consume iria thondekwo ni machini icio nigetha itikahorio na tweka uguo ri mundu ucio arirwo nake kana mwana waku kana mamigo kana baba guo ni makuona wira ku andu a Kenya maregete ku embrace makoretwo makiremwo ni ku embrace indo ciao niki makiria tutekwaria kumena kana gwiciria uhoro wa quality ri factors iria ciagirwo gukorwo igi consider because ukoraga ta tiles marauga ungikora tiles ya Kenya ni very expensive kuri iria yumite China twageire gwika atia gucoka cokie mathogora nazo kuri measures kana kuri makinya maria thirikari ibatara gukorwo ke hamwe na ithwe na ni kuri maundu mangi again tubatara gukorwo tugika thiini wa iganda citu measures ile thirikari ibatara gukorwo igitake kana ikioya makinya macio ni undu wa mbere kurora maundu ma taxation tutafurio ni makoma mari iguru muno hari hindi turawokire jani na member umwe wa SME akigira kuma what is called informality kana mundu utari hamagoti mundu utari regulator ni ndotane mana kebs na ndui turawalk nake mwaka mugima nginya ratuika na ingiriria kiongo giake thiini wa kureha magoti hindi arekiri uguo 37.5% ya revenue ciake yathire gwe thirikari koguo aratigirwo na around 63% ni kuonania nigetha acoke haria arari kuriria arakinyite no mwaka arute wira wake makiria no mwaka ethe market iri ya iguru makiria na kiria gwika uguo ri no guo arathi akora ningi ihingo nyingi arageria kuhingwa nigetha wira wake ike atia koguo maundu ma taxation no makamarorwo wega muno undu wa keri ni kurora indo iria irauma bururi wa nanja na ungicompare na indo iria turathondeka thini wa bururi witu no one kindu kiauma bururi wa nanja uone kiri very cheap no bururi witu twageria kurumira what is called the standards that are set by
Kenya Bureau of Kenya Bureau of Standards. Koguo kira tureka thitukirumira standards cia bururi witu ri indo no mwaka cia babate goro tondu twatumira material ciina quality koguo tondu twatumira process ndaihu nigetha indo ikorwo ciagiriire no kindu ikiuma China na iguo guo tondu indo nyingi ikiona cino kaburiu ukona watumira kindu ndikucigana wacoka ndukarigi wacoka gucokio haha KRA na muno ni undu wa kuriha tax ni turakiona unfortunately ni cira wigoti-ini wa Kiracho Breweries ni undu wa gukorwo makiremwo ni makiaga kuriha allegations ati matirihaga igoti no ndarora kuma guku thi kwa Wanjiku na tondu kurirwo matirihaga ri Wanjiku ndari ohiga uhoro wa kuriha magoti ukoraga nginya tutuka tunini mundu kaba ahinge nduka no ndukarihe permit ya 5,000 kaba utidio gitengera na kanjo ndukarihe permit ya 5,000 mwaka at the end of the day the mwaka ugithira ri utumirite mbeca nyingi gukira nginya uria ungiarihire ngiciri permit yo ya shiringi 5,000 who is responsible wa guthomithia ndu uhoro wa magoti okay undu ucio no ndu wena ngo igire kana ngo ithatu na ngo ya mbere ni magoti macio mundu arageria kumorira tondu makiri iguru already wathi wahingura nduka iyo urakora thirikari nene kana thirikari central government urakora county government mokire macemania hau o mundu ni arakudai woka wahingura wira waku wekira indo ciaku ngari urenda guciruta Narok nigetha ucitware Nairobi kana ucitware Nyeri urakora ukihitukira county icio ciothe no makothi ukiriha magoti koguo karora ukona riri ukona na timundu ndiratetera ndenda kwerihuri uhoro wa hari uhoro ukomete orageria ukona mundu arageria kwevade kuriha taxes icio onoko rimwe ni ukora mundu handu umwe akora 5,000 ri ni acoka muko wa thutha ariha 3,000 kana 2,000 nigetha avoid ki 5,000 no ni kuri ruyo ni agwe imwe uhoro wa mundu kugeria kurira magoti mara meho ni undu wa gukora magoti macio mari iguru already undu wa keri ni gukorwo magoti macio mara tungikorwo turihite ri maratumika atia kuri mundu ungigwa kiuga atiriri tondu ironeka ta thia kuguna andu kiumbe ri niki nie ngukiruta wira ndirwo thithino yakwa nigetha njoke thi ndimahunie handu ha gukorwo ati ikia ndathie ndari hari ndirona niguo kagiathondekera sewage handira wira corruption ukoona ni kiathondeka barabara harora utea wira waku ukoona ni gatuma thitima ciaku ithie na bei icoka thi ukoona hena maundu maingi mundu areka mathogo kauga kavachi ko ciakwa handu handi cineane tondu itigacoka itigacoka kono maka maundu macio mothe marorwo thirikari ina responsibility no nundu ko ina responsibility ya guthomithia maundu maya thirikari ina responsibility ya ukona what is called the prudence utilization of resources kana indo iria thirikari inengeretwo ni mwananchi ri ikorwo no eneane balance sheet yuge becha ici mwanengerire ciekirie u auditor general arehe kwere yatwaro parliament kana the executive erauga ati handu haha ni arona kana auditor general ni arona hena becha itumikite uru ni tukuheo macokio mara magirire na tukoni twiganira ni gukorwo ni twaro becha ici hari mafuku ma accounting ironeka ci haha no ciekirio no na ciagunire maundu ona ungethie ground ri ni ukuona ni ciekire polytechnic ino ciekirio ni ciekirio koguo mundu angeigua maundu macio na igwe ne iganira ri no wone kindu gitagwo patriotism ikihamba na andu metikira gwika atia kuria magoti macio koguo thirikari ina responsibility yo then ona ithe turi wananchi twina responsibility ya gukorwo tukimenya tungia kunengera thirikari mbeca guti undu ngithie na mbere turiuga nitwenda mathibitari nitwenda cukuru cia bure niturenda barabara cia kunginya hale mundu araingira maundu macio ukona matikota gwikika koguo no mwaka gore dual strategy thirikari mwena uyu ni irahuthira mbeca ura kwagiriire na ithu mwena uyu ungi turi ananchi ni turetikia kuruta mbeca kuma mihuko itu nigetha cikete ithikauta ira na thirikari tutanacoka ni ugukorwo gitwira ni bururi uriku tondu ni mugithiururukaga mukionaga mabururi uria mararuta wira na uria marathie na mbere na ku embrace iganda ciao no utwire ni bururi uriku koragwo nikimekire nigetha makinya hau no mbere no kutwire atiriri ahoria biashara ri muno Mount Kenya region ni ahoria biashara kuri andu agikomba kuri hawkers turi andu eruteri muno magirire kwihariria atia ni undu wa downtime undu wa mbere no mwaka mundu arore supply chain ciake cia wira wake kana kure mundu asocaga indo ciake agikorwo indo itukuma China ringiri kana indo itukuma India ri tondu hena disruption ye ingira gata ti ati ngugirio mwagirio
to hena disruption ingira hau gatagatĩ mundu ambie ku establish contracts na local manufacturers nigetha local manufacturers ma substitute kana moke ma fill gap ĩrĩa ĩngĩkorwo ya establish nĩkĩ nĩ ũndũ wa wagi wa kũruta indo mabũrũri ma nanja koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere mũndũ abataire kũgwakĩrora makĩria ũndũ wa kerĩ mũndũ nĩ andũ moete marũni na nĩ mararemwo no maremwo nĩ kũmarĩha tondũ mũrigo wake kana mũrigo wĩ bũrũri wa nanja kũrĩa tuguo nĩ ta China kana kũrĩa tuguo nĩ US kana nĩ India mũrigo ũcio nĩ ũrĩbotete kuma kũu na tokorwo ni ahetwo grace period ya kũrĩha thutha mĩeri ĩigana mĩeri 3 koguo angĩkorwo ndakũhota kwambia kũrĩha rũni rũu nĩ wega athiĩ kũrĩ bengi yake eitũrũre athiĩ uge atĩrĩrĩ rĩu mũrigo wakwa nĩ ũhatĩte na to nĩ ũhatĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ gũkorwo ngari ndege itingĩũka gũkorwo meri itingĩũka koguo gũtirĩ ũndũ ũhoro iria cingiuma bũrũri ũrĩkũ bũrũri ũrĩa koguo kĩrĩa bengi ĩbataire gwĩka nĩ ĩcirie ũrĩa ĩngĩheana moratorium ya mĩeri 3 kana mĩeri 6 nginya tũkorwo tũkĩ overcome thĩna ũyũ twĩnaguo nĩgetha thĩna ũyũ wathira then mũrigo wa andũ acio biacara wĩingĩre na mahote gũthiĩ na mbere ũndũ wa gatatũ kuri okoneta nyumba iria twina cio cia mabiacara tukomborete nyumba icio ndĩrĩha rent yo thirikari no ikare thĩ yarĩrĩrie hamwe na andũ ahũri a biacara gĩatirĩ VAT ĩrĩhagwo harĩ rent ndĩgũcoka gwĩtio nĩgetha VAT ĩyo harĩa yaga gwĩtio mũndũ nĩ arutigwo na liquidity yarengerwo na arutigwo na liquidity ka mbeca cia kũhota kũgũra indo thĩinĩ wa bũrũri nigetha ahote gwika atia kuri nginya measures ingĩbata gũtekwo even at the central bank level ohoro wa mbeca iria metagia kuma bengi citũ nigetha makare na mbeca icio kana monetary policy kũregulate mbeca iria irabũrĩte thĩinĩ wa bũrũri koguo ũgakora at that level central bank no yuge atĩrĩrĩ mbeca iria itigagwo na commercial banks handũ ha ũrĩa maugaga 5% no makacarendo to the central bank reduce to 1.5% koguo koguo bengi gũtigwo na mbeca nyingĩ cia kũhota gwĩka atia cia kũhota kũlend cia kũhota gũkobera andũ nigetha andũ makoberwo mahote gũthiĩ kũgũra indo kuma iganda-inĩ mahote kũgũra kuma mĩgũnda na nigetha ũndũ wa tweka ũguo to bridge the gap ĩrĩa ĩngĩkorwo ho nĩ ũndũ wa mĩrigo ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩte atia ĩngĩkorwo ĩkwamĩte kũrĩ nginya ũndũ ta wa gatatũ kuri what is called the central bank lending rate kana mbeca iria then central bank ĩkombagira commercial banks nayo ũgakora ndagĩka ĩno nĩ 8.25% no reduce ũyũke 6% nayo cio commercial banks ciuge atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũkũ reduce kuma rate ĩrĩa tũraheana marũni ũmũthĩ which is 13% or 14% yuge nginya 9% yacoka hau andũ nĩ makũhota kũhanyũkanya mabengi na one bũrũri witũ ndũnatuĩka so much affected tũgĩka ũguo ũkuona effect iria ciĩ mabũrũri mangĩ marĩ igũrũ ritũ konta China kana US mabũrũri manene na mabũrũri mena ũhoti mũnene tũgũka tũmahĩtũkĩte tondũ nĩ twa put in place the right strategies that's what it was most mwĩta KM mwĩkaga atĩa kũmenyithia public awareness ũkoraga niĩ the last time kĩndũ kĩrĩa ndamenyaga atĩ nĩ gĩthondekagĩrwo gũkũ nĩ mbata nĩ iratũ na up to now nĩ njũĩ ciana cia cukuru no nginya ũngĩenda kĩratũ durable no nginya ũgũre kĩa mbata mũthomithagia andũ kĩ gĩthondekagĩrwo kũ mũhĩgagia andũ tondũ no nginya mwambie gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ mũthondekaga tondũ niĩ njũĩ nguo ciothe cikĩgũragwo China ikaregwo gũkũ mũmenyithagia atĩa andũ kĩrĩa kĩrathondekerwo gũkũ kwĩna makinya tuoete na tũkoretwo tũgĩka kũreke akenya aitũ makorwo makĩmenya nĩkĩ gĩthondekagĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa mbere o mwaka nĩ tũkorwo na event ĩtagwo Changamka event yũkaga mweri-inĩ wa 10 na wa 11 na ĩkũwe imenyithanagio kũ na nũ ũmenyaga nĩ nyamũ ĩmemeragio nginya radio-inĩ citũ nginya TV-inĩ citũ nigetha andũ makorwo makĩmenya mwaka ũyũ tũracemania Kasarani kana tũracemania KICC kana tũracemania Mombasa nigetha andũ othe a iganda marehe indo ciao kũu ona last year kuri andũ mokire ta rĩu mũnene wa Council of Governors okire akĩmũrora akĩrigwo atĩ indo ici ithondekeirwo Kenya kana ithondekeirwo kũndũ kũngĩ tondũ okire akiuga okay ko ndamenyaga mũciĩ wakwa ngĩaka inyu nĩ ingĩokire kũgũrĩra reke ngũrie atĩ bwana wa Njohi ta gwaku nĩkĩ gĩtagũragwo kumana na nja nĩ indo irĩkũ cithondekagwo kuma Kenya twambĩrĩrie haha nĩgetha tũmenye nĩkĩ mũbiacara angĩthi kũgũra nĩgetha aige stoko-inĩ yake kuri ta rĩu kũrĩ ndawa nĩ kũrĩ mĩthemba 8
tuthondeka comfortably na tutibate gukorwo tukiona thirikari ikigura kuma mabũrũri ma nanja. Dawa iriko Twarihura paracetamol ni molecules ni inyanya uhoro wa antibiotics twarihura wa dawa itiganite no ni kuri dawa ingĩ tutagithondekaga atagukorwo ci treata maundu matamĩrimũ ya mũkingo na ndui no ni kuri dawa itibate gukorwo ikiuma nanja ibate gukirwo guku nigetha andu arĩa maroma polytechnics arĩa maroma macukuru ma mathomithagia uhoro wa dawa makona mawĩra kũu tume hau tuke uhoro wa nguo twina iganda irathondeka nginya uniform ino njeru uroniera ya thigari na turacokeria ngatho thirikari Matiang'i na thirikari ni undu wa gwitikira gutugurira uniform iyo ya thirikari iyo urona magikira thigari tondu irauma kuma iganda ni citu aikorwo tuthondekera aruti a thirikari indo ta icio ri how comes for you no to mo tuthondekera in fact ndenda go make one clarification agikorwo what is called installed capacity kana carbon yaku eigana ukoraga turatumira gachuje kaigana ni kuona gichuje giki kingiri tutiratumira tono wa thirikari wa njohi 30% ni turatumira ya capacity 70% is unutilized wa gweta thirikari bwana wa njohi na ugatiriri itikiragia dawa ingi kuingira bururi witu watonga thirikari ni yatonga no cio witikiragia indo kuingira na ni irathondekerwo guku ni kuri kana ni measures ile kuciagirira kuri mawatho maria matumagirwo ma international trade na mawatho macio tau ma mbere ndungirigiriria mundu kuhura biashara between Kenya na bururi ungi kwanza mugikoni muhuranire kirore gia kuga ati ni muri huraga biashara itari na ugumania itari na discrimination fair trade ucio ni undu wa mbere wa keri ugicompare taru okonta Kenya na Uganda Tanzania ni tukoragwo tukioperate nyamu itagwo custom union koguo no mwaka dawa thini wa bururi witu na bururi wa Uganda Tanzania she trade freely hata wikira any trade barriers koguo as such ugakora kuri andu ara mareka procurement mara prefer guthi kugira dawa na ku reasons ni umage ko magitwanire ku ni bei na ti bei no nyende kumenya the reasons no bei no gwire bei tukora tuigana niti ona no ukore bei ya dawa cia Kenya iri thi gukira dawa iria ira mabũrũri dawa matumbe marakiumaga Uganda makendio ciringi anga 6 na guko gwitu ni 15 ini na no tugucoko haria Uganda kwira atiriri no makatore maundu ma taxation tudungirora input cia indo iria twathondeka thini wa bũrũri uyu kuma nginya nguku icio raiga urakora thirikari ni cia holder wa indo cia nguku ni cia holder wa mishumariro gurire no fertilizer ni cia holder hari fertilizer no mwaka ethi ikioga kanyamu no athi Uganda ri urakora ku thirikari ne ku ni aunire niko mahe kogera ugatiriri oko ni farm inputs ri to mwaka tutie tukiuga ati ni ire ada what is called exempt status ni zero rated ona thirikari ndenda ciringi ona kuma hau koguo no mwaka turore maundu macio nigetha makoma mari very fair on our side nigetha tuma hau ri then kindu kia twathondeka ri nigikuo na bei iri thi gukira kira ma Uganda ka South Africa niguo koguo ni uhoro wa bei wiho no ngirora maundu mangeta kwari na bei ndagua thirikari no mwaka irunge icuri nigetha maundu magirire no ni kuri measures zingi nigirubata mundu akabata gutekinigia at the farm level ndungiga nguku inya nake mundu ngege nguku 10,000 na muchoko mutugate cost ni gukwere the same true ndege kwere the same koguo ni kuri measures andu mateka atanya muri tagwo common user facility uhoro wa gukorwo na kiganda ki handu katakati kina supply chain from every home koguo mwakorwo muri mishita magana America mishi magana 3 mishio o mundu ni areka kaundu kahanaine koguo common user facility ri haragatagati ri waini no roko correct yoka ya correct ri igakorwo na indo ciganaine na murimi ungi kana kiganda kingi kiria hota we supply ya indo equivalent na icio koguo cost ya kiganda giki geto common user facility cost yake ikorwo igana na cost ya kiganda kiria kinene na no under that mukota go compete equally no ndungikorwo na ngukuinya no ngiakorwo na nguku ngiri na ucoke wike fixed cost analysis na etagwo variable cost analysis na mucoke mukorwo mona operate undu mo nginya mugithi kuingira market mondo 60 years operating KM
kuri hindi kwari na iganda ciambirie gukua niki gakotuke karugendo na kungirora kana urore mafuku maitu ni ukuona kuma 19 around 60 ginya kindu 1973 twaoperate na nyamu etagwo import substitution strategy kana strategy yeketwo ni thirikari ya guthondeka iganda citu nigetha iganda citu ituike cia gutuhunia handu ha kugera indo maburi ma nanja na strategy yo ni yathire na mbere no he handu ya tikira affected iganda nigetha ikorwo ikihota wi sustain ri itienda ka market kanini tondu iganda ni cienda mbeca nyingi muno gucihingura cienda market nene kahinda kau niyo Kenya yageragia kunyitana na maburi ma East African community nigetha market expand nigetha iganda icio ireka import substitution strategy ri ihote ginya supply maburi ma Uganda na Tanzania no ndu ucio kirema ko igenda igikatia tondu market ni yanyiha ne mara produce indo magaciga mastore mao Kenyans ni macitumirire maigania ri iro igaikara okay o iganda-ini no aruti wira no makamarihwo warora kauga maroni mara woire no makamarithie kurihwo maundu ma githemba kiu giothe tondu market ni yagire koguo import substitution strategy tondu ya concentrateaga ona kwendia indo citu thini wa bũrũri witu ikira makuta wira kuma 1973 kwamba toguo tukiambia gwiciria uhoro wa what is called structural adjustment program kwambire guciciria keenly ikiambia ku implement kuma 1980s cia implement kuma 1980s ri niyo wakorire riu iganda ni ciahingũrirwo undu igu compete na iganda cia kuma mabũrũri ma nanja koguo mabũrũri ma nanja ri makioperate level eno ri ithu twi haha thi cost makioperate haha ri ithu twiko koguo indo ciokire cikiingira bũrũri ri iguka iringite iganda makiria ko iganda igioka hikana ta cioka ningi ni ta cia gwera hau nginya makiria tugiuka uguo structural adjustment program igioka nginya kiro 1997 twauma hau ri niyo riu twaingirire succession politics hau guti undu munene urekeka nginya around 2002 iretwo kina economic recovery program economic recovery program one of its pillar was manufacturing hau ni wonire manufacturing ni yambiria kuhamba twakinya 13% hau ni twakinyire GDP contribution hali ya raisire muno na ndake no ambition itu ni gukinya 15% kuringana na big four agenda ria iho koguo iganda ni ikoretwo na ikiro nyingi ikabatira ikagwa ginya hende twokire tukige vision 2030 around 2007 around 2012 tukana what is called industrialization policy tukiuma hau 2015 kwere eta Kenya industrial transformation program negathi 2017 tuigire nyamu itagwo now the big four agenda the big four agenda ni to very hopeful atugithie miaka ege eta twina tondu ndundake no twaigwa tuli what is called the take off stage the take off stage kuhanika ni undu wa mifango twikite mwe na thirikari aiko thirikari ni ku implement mifango iyo ege ko implement still maundu matikuhanika no very hopeful tondu now we are at the take off stage tugithie miaka ege ni miaka etatu industry ni gukorwo ikurite makiria kwagirire gwikwa atia nigetha iganda kana ukinjokeria kiuria kiu nigetha unjokerie kigukorwo ngikuria gia Kirocho Breweries onoko ni undu wi igoti-ini ni ndu iriku a Kenya ma embrace ite muno yakagirwo guku kana ithondekagirwo guku na ni kuringana na indo iria ciothe mu producer tondu ni mukiroraga iganda iria mwina cio na murarugamirira niki a Kenya ma embrace ite muno undu wa mbere ni gukorwo bũrũri witu ni agrarian kana ni bũrũri wa urimi na uhoro wa urimi no uhoro kuiga indo cia ta ng'ombe mburi na ndui ni ukora indo icio cia urimi twatua gucioya kuma migunda-ini itu ukona ta mbembe tugacio twathondeka mitu kana indo cia kuria indo cia kuria ni ciona a Kenya ma embrace ita makiria no ni undu tuna what is called the comparative advantage ni cio ndio twathondeka migunda-ini itu koguo turetikia kiria turimaga ithui na moko maitu kiria twarima na moko maitu ri kingithie transform gituike mutu wa mbembe ri kana gituike mutu wa ngano ri kana gituike mucere ri kana gituike blue band ya indo iria ciumite bũrũri witu indo icio ni tugwika atia ni metikagira ni tukuraga na raithi undu wa keri tuonete onaguo magika uhoro wa dawa nacio tuona ni mageragia gutu promote makiria dawa ona cio uri kuigwa ngigoro wa 8 molecules ni iguragwo muno wona ni irageria ni mageragia kugura makiria ona guo nacio ni undu wa taru watho cio thirikari rekirire kana uhora kuringiriria andu gwikira ngui ithondekerirwo thini wa bũrũri witu ni urakora ndaika eno mundu thondekaga gukorwo na kiganda ni arauga ni arona indo ciake ni irabambatira irabambatira ona ginya ukoneta categories cia indo ta thigara
indo ta njohi tũrĩaga gũkorwo bũrũri ũyũ no wonaga Kenyans nĩ mageragia ku appreciate indo ithondekeirwo thĩinĩ wa bũrũri. What should be done? Nĩ twamacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra tũkahoya mathi na mbere gũtũnyitĩrĩra 100% tondũ no guo tũgũthiĩ na mbere na ithuĩ kũmahe mawĩra maingĩ na tũmateithie nginya gwĩka investment thĩinĩ wa bũrũri. Haya, tũgĩcokereria thĩinĩ wa cira wa Kiroche Breweries nĩ ũrakĩonire nĩ maragũthirwo nĩ igoti nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mena allegations matikoretwo makĩrĩha igoti. Kiroche nĩ kambuni imwe mũndũ aroraga igũrũ rĩrĩa ũrenda kwĩyũkĩrĩria ta mũgũri wa biacara tondũ ĩkĩambĩtie haha na mena rũgano rwa gũkorwo mambĩtie kuma haha na makorwo magĩtwarana na kambuni nene ya kuma kĩmabũrũri. Ko niwe wĩ iratũ-inĩ cia igoti kana thirikari ũngĩka atĩa? Ũndũ wa mbere watho no makorũmĩrĩrwo. Yes. Na wa kerĩ no mwaka kambuni iria ciumĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ. Yes. To work na show through what is called compliance support. Yes, yes. Compliance support nĩ gũkorwo kũmateithia kumenya gwĩka okorwo nĩ ta magoti macio marĩa marĩhagwo maũndũ ma nema ũrĩa mũndũ a-complyaga namo maũndũ maingĩ ma regulations iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Koguo maya nĩ maũndũ marĩa igoti ndingĩenda kũmarĩrĩria makĩria tondũ na Kiroche nĩ mũmemba witũ. Koguo ndingĩenda gũtĩtĩria ũndũ ũcio makĩria no kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ kĩndũ gĩtagwo compliance support ya any company ona nginya mũrwaru nĩ wonaga nginya mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ amunyitaga guoko magatwarana hamwe nginya kĩrĩa akamũhe green light kumwĩra we nĩ ndetĩkĩra wĩinũke. In short urauga igoti no nginya rĩkorwo rĩrĩ mũrata wa ahũri a biacara rithiage tondu nyonaga nĩ tarĩ thu uthiaga kwĩhitha wona kambuni yathiĩ handũ igoti mehithaga magũcũthĩrĩrie meterere wage kũrĩha. Urauga matuĩke arata marutithanagie wĩra. Kĩngĩhoya nĩ atĩ thirikari na aruti a wĩra matwarane hamwe tondũ matwarana hamwe bũrũri witũ nĩ tũgũkũria iganda na mwena ũyũ ũngĩ thirikari nĩ kota nĩ mwĩraga memba anyu mathomithagio ũhoro wa igoti makĩria. Koguo nĩ moĩ makĩria. All right. Nĩ kũrekereria tũrarekereria bwana wa Njohi na hihi no nyende warie woire aeroreri ahũri a biacara mũno a Kenya na arĩa marutaga wĩra mũno ahoka, give them hope na kiugo kĩa mũico. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ onokorwo nĩ twĩna mũrimũ ũyũ ũtũbicĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ no nyende kũmĩrĩria mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na kũmwĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Kĩndũ kĩa mbere tũbataire gwĩka nĩ kwamba kwĩ appreciate ithuĩ enyewe. Ũndũ wa mbere gũkwaga supply panic kana kwaga gwĩkĩra kĩmako mũno thĩinĩ wa bũrũri to kĩmako nĩkĩo kĩratũma andũ makorwo na kĩeha kĩingĩ na makaremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ okorwo andũ arĩa marahũra biacara cia indo iria irĩkĩtio finished product kana andũ a iganda ũndũ ũmwe ingĩmomĩrĩria nĩ atĩ mũngĩnyitanĩra andũ arĩa marĩ in the retail sector na andũ arĩa marĩ mwena wa gũthondeka indo icio na andũ arĩa angĩ mara supply raw materials kana intermediate product mũngĩnyitanĩra mũkorwo thĩinĩ wa bũrũri kana okorwo ti thĩinĩ wa bũrũri tũnyitanĩre thĩinĩ wa East African community ũkuona we will not suffer from lack tondũ biacara no mwaka ĩthiĩ na mbere. Raw materials ci thĩinĩ wa bũrũri ũyũ iganda ci thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kwanza iganda citũ ira operate 20% utilized capacity nĩ kuonania 80% capacity nĩ idle nĩ kuonania ũtũngĩhota gũkinya 100% no tũhote tũgũthondeka kĩndũ gĩothe thĩinĩ wa bũrũri. Koguo reke tũthiĩ na mbere na kũnyitana gwaka bũrũri ũyũ witũ na tũthiĩ na mbere na gũteithania nĩgetha tũ create mawĩra marĩa magĩrĩire nĩgetha tũ drive investments nĩgetha tũ drive security thĩinĩ wa bũrũri witũ na nĩgetha bũrũri witũ ũgacĩre. Thengiũ mũno bwana wa Njohi. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũka na gũtũtarĩria na hihi no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria ona ũhoro ũyũ wathira nĩgetha tũmenye nĩ iganda irĩkũ tũkoragwo nacio nĩkĩ tũthondekaga na in fact inyu no mũrĩhĩre andũ VAT ya kuga kĩrĩa gĩthondekagwo Kenya indo irĩkũ cingĩoneka kũ na cingĩrutwo kũ nĩgetha andũ makorwo makĩmenya. Thank you, God bless. Thank you, God bless you so much. Thank you. Gĩcokia ngatho tumana wa Njohi na nĩwe Head of Policy Research and Advocacy KAM. Tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa indo iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩgũrwo kuma gũkũ. Auga mũtiga panic andũ arĩa marahũra biacara kũrĩ na maũndũ mangĩkorwo mũkĩruta gũkũ na hihi mũndũ angĩthiĩ rũrenda-inĩ rũrĩkũ kũrora indo iria cithondekagwo gũkũ kũrĩ handũ mũndũ angĩ search online. KAM websites ũthiĩ search nĩ ũkuona handũ ena platform ina indo iria irathondekerwo thĩinĩ wa bũrũri indo cia makambuni mathi kũhũra ngiri na 500. Atĩ tũthiĩ kũ?
website ya Kenya Association Manufacturers. Yes. Neto kuona na kuria cikuma. Na kuria cikuma. Thank you. Na contact ciothe cire hau maitwo ma kambuni na nginya mugere kwambia gucananira contract na makambuni macio no mwambĩrĩrie immediately. Thank you so much. Thank you muno na nĩ ngiũĩ nĩ wagĩteithĩka na ũndũ ũmwe kana merĩ o tũgĩthia na mbere na kũhoera bũrũri na thĩ yothe nĩ ũndũ wa maũndũ maya tondũ no ithuĩ maragĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩaranĩria na former first lady Margaret Gachagua wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa atumia na ũtongoria. Ndũgathiĩ haraya, ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in Jesus name. Angĩkorwo nĩ inyuĩ mũragũrire mathabuni mothe, inyuĩ mũragũrire ndeto ciothe thĩinĩ wa supermarket na sanitizers, mũgaire neighbor yanyu tondũ ũcio nowe mũrĩgeithania. Ũcio nowe arĩgeithia ciana ciaku. Wegitĩra wĩ wiki kũu nĩ kwĩyenda na Ngai ndendaga mũndũ ũreyenda. Share. Nĩtũgũcoka ndĩtagwo Ngĩcua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua.